Aikari a matura matiganĩte nĩ mekinyirie hall-inĩ ĩno gũthomithio igũrũ rĩa mũtaratara wa Huduma Number na oho kũruta mawoni mao. Aikari makiuga atĩ kũrĩa kandi icio igũkorwo ikĩheanĩrwo gũkuhĩrĩrie kũrĩa maikaraga. Thirikari ĩrutanĩrie kuona o mũndũ wothe nĩ aheo kandi ĩyo na nĩ yamũkinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ tondũ ĩngĩgatuĩka kandi ĩno ndĩgagũkinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no gatuĩka mũndũ wa gũthĩnĩka mũno makĩria tondũ nĩ ekuĩte document ciaku ciothe. Oho aikari makauga nĩ marehoka atĩ kandi icio nĩ igũkorwo igĩteithĩrĩria kũgacĩria motungata kũrĩ mũingĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ mekũmenya mũndũ mĩaka yake ũrĩa ĩigana rĩ, nĩ magerie onao kũririkana andũ aya akũrũ. Tũkoragwo tũrĩ mĩciĩ-inĩ tũrĩ nao na mathĩna maingĩ na matirĩ ũteithio monaga. Mũndũ nĩ akinyie 70 and over, 80 na gũtirĩ kĩndũ onaga kũrĩ thirikari na nĩ ĩrauga nĩ ĩraheana mbia. Angĩ nĩ maheagwo nĩ ciatinirio ciathi. Aharĩrĩria a gĩikaro gĩkĩ maugĩte atĩ nĩ megũkorwo magĩthingata mawoni ma Kenya makoniĩ watho ũcio mwerũ wa Huduma Number. Thondekire regulations cia kũrũgamĩrĩra watho wa data protection na registration of persons nĩguo tũroka kuoya mawoni ma andũ a Nyĩrĩ nĩgetha tũ incorporate regulation-inĩ tũkũ make sure kandi kũrĩa mũndũ oeire nĩ kuo igatwarwo nĩgetha kandi itika misplace kana itwarwo kũrĩa mwene atarĩ. Koguo nĩ tũkũ make sure ta thirikari kandi nĩ cikũrehwo kũrĩa mũndũ oeire. Kuona Huduma Number ĩtanyĩtwo gũturanĩra ũhoro wothe wa mũndũ kandi-inĩ ĩmwe, aikari aingĩ nĩ maraiyũkia mũtaratara ũyũ. Icio nĩ igũteithia mũno makĩria na nĩ igũkorwo irĩ cia manufaa kũringana na ciana iria igũciarwo na iria irĩ kuo. Kĩu nĩ kĩndũ gĩgatũteithia nginya in future. No rĩu nĩ tũrateithĩke tũramenya atĩ nĩ maũndũ maitũ mothe marakugucĩrĩrio makorwo marĩ hamwe na nĩgetha na rĩrĩa wathire ndũgagĩkuage mũrigo mũnene wa kũrĩa ũrathiĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.